Miaka ere kuma President William Ruto hamwe na atongoria matiganite kaunti-ini ya Nyandarua marugoria wikiri wa rami barabara-ini ya kuma Shamata guthie Mairo 4 na kwiranira tabarira ino ikuoya ihinda ritakiritie mwaka umwe. Riu gicigo kiria giatigaririo kuma Simbara guthie tauni-ini ya Shamata no gutanga kiratanga muingi ni undu wa marima maria mararaha mai na kuhotomia mithiire. Kanini na kanene aikari manyitaniire na andu a wendi mwega na gwetha maramu iria maitite marima-ini niguo ngari na nduthi ihote kugera. Bara ino ya kuma Mairo 4 guthie Shamata ni irabatara kurorwo na thirikari iratwakira kilomita 3 igoka igatigira barabara ya rami o gatagati-ini migunda-ini. Iyo ingi bara ya guthie Karamutoni yakitwo igatigirwo haria Giboya o migunda-ini. Inywe muri muona andu aitu thirikari ino turi nayo ni kwenda ituicirie muno tondu andu riu ni marakinya handu makohiga. Matigatuthondekera mabara makinyiria muhaka-ini ona turaiga tutikumathura ni uria tugiikire guku nginya atumia maraherwo ciana haha. Muingi uyu ni utariirie moritu maria makoretwo makigerera ni undu wa guthuka gwa barabara ino. Arimi nao makiuga irio ciao ithukagira migunda-ini kana makagumirwo ni ngarama nene amu no mahutherire karagita. Barabara ino ni thuku muno tondu kuria tuthiaga kugura ng'ombe ri andu ngihota guthie tondu thiaga kuria uraingira urathie ugatiga nduthi tondu ndingiingira wagithie kiria agwo ni ng'ombe ta icio agwo ni irenda gukuo ni ngari itingikuika no nginya igukosti mbeca ingĩ cia gutindĩka nigetha ukinyie haria ngari ingikinya tondũ na ici cia hathu cikwenda gũithi mũhaka-inĩ nigetha ikuĩke nĩ ngari. Kwaura mbura ri ngari nĩ irakwama mũno ta harĩ karĩma karĩ harĩa ũtanakinya warũkĩra kau mũndũ arĩ kũigua wĩra wa Shamata ona ndendaga gũka akorwo nĩ njĩra ĩno ya bĩthi ya mũtitũ to njĩra nĩ nyingĩ cia gũka Shamata nayo na hau mũtitũ nĩ njũru mũno ĩrĩa ya gĩeterero na no njũru koguo gũka Shamata nĩ thĩna mũingĩ mũno. Kai handu hakoragwo hahana atia matigathondeka matire nĩ atia ciana nĩ ciatigire thukuru riu matindaga magĩtindĩka ngari magĩthie thukuru nĩkĩ kĩũru mũtioke mũtũteithie. Maugite nĩ gĩconoko kĩnene kuona atongoria makiruguria barabara na gucoka kumetiganiria riu makienda mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ etĩkĩre kũrĩkĩrĩria waki wa barabara ĩno nĩguo mahũthĩrwo nĩ thabarĩ. Twĩragwo anga nĩ gũthondekwo anga nĩ gwĩkwo atia ta irima rĩrĩ haha mbere itu rĩna mĩaka mĩingĩ mũno no megũthondeka na magĩtigithondekaga twakĩrigwo nĩ wĩra ũrĩkũ makĩrutaga onao twakĩmathurire. Tigai gwĩtĩkĩra rĩrĩa atĩ campaign cigakinya nĩguo mũgoka gwĩka mũgaka rami ĩno mũke mũtwakĩre rami tondu turamĩbatara thaa ici tũtiramĩbatara hĩndĩ ya campaign. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.